Karibu tena thegio oro rigi nigukorwo hamwe na ithuĩ mũthenya ũyũ wa Jumapili na nĩ kũrĩkia tũthiĩte kũrĩkia aheshimiwa na tũkũgwetete ũhoro wa mathirĩ marĩa twĩna mũtabũrũri na o hau ũguo twakorwo twoiga bunda nĩ nogu mathirĩ ma bũrũri wa Kenya kwenda maroiga rĩu nĩ tũkinyĩte kũrĩa ũgwati no tũkĩaria ũhoro wa mbeca no tũrĩ na mathĩna na twĩna mathirĩ no tũkĩna thĩna wa mbeca ũndũ nginya no ikigwira magoti honge ciothe nĩ ta kũnyihĩrio ikinyihĩrio magoti mara mbeca magoti maroigĩte pole tutigota kũtungata wega tutarĩ na mbeca iria ciagĩrĩire mbunge nĩ ndũkĩrwo kaingĩ nĩ njorotirwo na ndũwe tũtiga kwĩorotaga wĩra wake rũkĩrũri ithe ndikwĩrire ndegwa yakũra nĩ gũcenjio gũtheca tũgũtheca rũkia ndegwa ici nini ciũke gatonyo wa mbũguo reke ngwĩte ũhoro wĩgiĩ mathirĩ na maro reke nyambĩrĩrie mathirĩ marĩa twĩna mota macio maragwĩtwo ma China gũtirĩ mũkenya wagĩrĩirwo gũkorwo raici atekũmenya kũrĩa mathirĩ maroimire tondũ mathirĩ marakombirwo twĩroreire mũthenya barigici na mathirĩ marakombirwo ma SGR na mathirĩ ma SGR rĩ ni harĩa gatonyo wa mbũguo hatanya ũtorire wega rĩ nĩ gũkorwo atĩ contract ĩyo finally yathire kĩndũ gĩtagwo government to government arrangement ũhoro wĩgiĩ open tender citiathire na mbere tondũ twanyitirwo mĩgwete nĩ tũraheo mbia nĩ Exim Bank koguo tondũ tũraheo mbia nĩ Exim Bank tũtirĩ na bargaining power ya gũtũma tũgĩe na nyamũ gwĩtwo competitive bid na ũguo nĩguo contractor ũrĩa ũrakĩra SGR ahotire kũnyita wĩra na ti mũgwete tũtinyitĩtwo mũgwete hau ũngĩrora nyamũ ĩtagwo CT scan ũmũthĩ ĩhetwo nyamũ ĩtagwo Midrace ya kũrĩa China nĩwe ĩrasupply ũmũthĩ na ĩrasupply on the strength ati tondu Exim Bank nĩyo ĩratũhe kĩndũ gĩtwo kĩrĩa mathirĩ ma nyamũ icio ngũiga hau nĩ tũhotomaga tondũ ona ngorwo nĩ kũnegotiate competitive bid ikoragwo ho nĩgetha thogora ũgwe thĩ tondũ hena macindano ma thogora no rĩu watuĩka ndĩ ĩmwe wakora mũndũ atũra nĩ birioni 400 gũtirĩ na bargaining ikahũrwo kĩrore tondũ we nawe mũnyoteru na nĩ ũrenda kũnyua maĩ maya hau noho haiki China ĩtũikarire na njĩra njũru China ĩracoka ĩroka ĩratuĩka ningĩ nĩ yaheo mĩaka ĩngĩ 10 ya gũtũikarĩra atĩ ningĩ manage nyamũ ĩtagwo raini ya rĩri ĩringagwo birioni 1 o mweri nĩ hau ngaigua birioni 1 ya twerirwo operational costs agake faida yao nĩ kĩndũ less than 4% ya nĩ ndikwaria mũno no ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ Kenya Railway ikoretwo gũkũ kuma hĩndĩ ya 1963 na no korwo yokĩte mbere ya mũbeberu tondũ yokĩte na mũbeberu na ĩramanĩnjirwo nĩ andũ airũ kinya mũthenya ũrĩa Moi aramĩgũithirie tondũ wathani wa Moi nĩguo ũragũithirie Kenya Railway nĩgetha ĩtuĩke nĩ yahũrwo thoko kwĩ Rift Valley Railway koguo rĩ andũ arĩa maramanĩnjaga reri ĩyo ti ageni nĩ a Kenya koguo andũ acio kaĩ mathiĩte kũ mainjinia mathiĩte kũ nĩgetha ũtwĩre atĩ rĩu no nginya onekere mũciĩ na tũikarĩre mĩaka 10 arĩage tondũ Kenya ti agimaru na tũtirĩ na skill cia kũhota kwĩmanĩnjĩra rĩu hau harĩ ũgwati mũnene mũno na gacoka kũiga ũndũ ũmwe nĩ ũraiguire history ĩroiga atĩ kwĩna ubaguzi kwĩna apartheid atĩ kinya aruti a wĩra aitũ matingĩkĩra kanitha nĩ akorwo kena China ũmwe kambe kamũtware nĩ kũgĩrwo marĩgĩrwo ũhoro wa mũthemba ũcio nĩguo itangĩra tũgerere gacĩra kau angĩkorwo mũndũ atonyire akamũthia oke atũikarĩre ũguo nĩ mũbeberu ũngĩ wa kando iyo haiwezekani na wao mũgatwaria mũthenya barigici tuge atĩrĩrĩ mũcaina oke with our terms no ndagĩũka tũtingĩhota gũikara na his terms akorwo nĩ mbeca ciake igũtũma tũikare na his terms then nĩ twarĩrĩrie ũhoro wa kĩgĩna gĩaku tondũ kĩna time frame ya gũkũrĩha mbia ciaku ciarũga nĩ ũkorwo akĩrũcĩrĩa kũringana na agreement ũrore close koguo nĩ oiga angĩkorwo mũciĩ nĩ genuine enough atũhe wĩyathi na mathirĩ make atutwarithie kũringana na ũrĩa tũkombete na njĩre thirikari ũũ harĩa twakinya rĩu no bunda nĩ nogu nĩ mathirĩ yes niona nĩ ngugo nĩ bunda nĩ nogu nĩ tũtige gũkua mathirĩ mangĩ tondũ bũrũri ũyũ witũ naguo rĩ tũgakĩhota kwĩmanĩnjĩrĩ akorwo tũgũtũra nĩ mathirĩ tũrokaga kũrĩha o mũthenya na thĩna ũrĩa mũnene nĩ gakorwo atĩ tũraheo mathirĩ conditional atĩ gũtingĩthiĩ in competitive bid koguo nĩ tũrĩrucaga makenia ma birioni 1 handũ ũngĩthire handũ mũciĩ na tũrĩhia 400 billion tũngĩthire competitive bid nĩ tũngĩrĩhirio rĩngĩ nĩ Mũnjĩrĩmani raithi kana tũrĩhio nĩ Mũamerica raithi makĩria koguo njĩra ĩyo nĩ tũraga gũkinya njoke njigue atĩ ũhoro wa mũico nĩ ũhoro wĩgiĩ mathirĩ maya tũragĩra ma nyamũ ciĩtagwo twambia
cito ni euro Eurobond. Eurobonds nyamu cio nacio Eurobonds ni no njuge ikirenjaga no no wega muno tutigirire ati tutinathi kugera Eurobonds tukiture recurrent expenditure tituhine mbeca kwa andu mishara no pengo iria ciekuo cia development nicio twagire kuona kinyi ati ni cia tuteithia twaringa na gatonye bururi na mathire tutigithi kurahu na mathire maya ni twagire kwihora mathire maya koguo tumanage ndigutogo mbeca citu uria ciagirire prudently tuhike marima ma mothe ma corruption nigetha tuhote gu save na no tore na ni tukuhota kuria mundu ucio na ni njorie ni auga wega muno itana kiuga reke nduge maigoti igoti ria uyu ni kinene kiu ni ekaga ndi kuga na no igore atutariria wega kuma na mbemwe oka athiete na mateta ni mumbunge thirikari-ini oya Jubilee oirero ya mathire mau mwikite atia we mwenyewe we mumbunge ri ugwitwo gakuya ri waritie ate no he musado urutite he kiria urutite mbunge ya kuga ati Kenya ni roya mathire maingi ni muhotete kwa advise thirikari ni muhotete kurobe mbunge-ini to nie ni njui atire thikiriria budget no muri twikite thikiriria you see mureka maundu thikiriria reke ngwire we ni arauga uguo no tutiguite urenda kuigua atia ati ndenda kuigua atia atia mwikite tondu ngita waziri gwetagwo Rotich na niwe mukombu wa mbia na mumuhe mukana thikiriria na ni ngoneto kimurenda ni ru mbunge ithe na hinya ithe to ekiugia atiriri ni turageria gwika ina hinya kweli mbunge marake betia andu na makarega onani uria ina hinya no wauga ina hinya ina hinya ni uronire uria irarutire budget iju irongereire andu magoti magora hatire kanya mukaraguire tiga petu kogwa mbunge wenya botiga koigi ngwirire riu ndegwa ya kurekareka ici cina hinya irute wira no urenda gucokera uguo robono athikiririe reke ngwire uria magiru ni kuiga thikiriria ciugo ici ri aria ri ithue twitawa Njiko na aria meguku o magirirwo na ni arauga magirirwo ni kwira thirikari yo nyenewe oko ni marerire ministeri ni ati akorwo ndekite uguo ni atia mekite niguo magerie ku force okay reke njuge ngweta na ihenya muno ngwererenda kugweta maundu maigana ona na ihenya muno mbere njokie o ringi ngwire ati kahiga gakuru gatiagaragwo ni mai riu thie wicirie iri ingi ukuona yuka gutegura iyo na itanathie na mbere njuge atiri njitikirio ngwete ndeto iho ira circulate ikonie Kimani wa Ngunjiri gutuika ati no uraririria Gikuyu ndigwe na spokesman wa Gikuyu kia ruguru amenye ati ithuĩ tumĩte ruguru na tutimuhete unene ucio eigiriire ndoiga ni hada mwacimanĩtie mũramuthura acha turakiriha itanagĩtwo mũcemanio ngwenda gũkũria akĩrĩa teti gũtirĩ mũndũ ona ũmwe athuri arĩa metagwo athuri a ndundu rĩ ati athuri a ndundu rĩu koguo rĩ aya no makararie nĩ ateti no athuri a ndundu ĩkorwo nĩ monete kwagĩrĩre magĩkorwo gũtirĩ nĩ amenye atĩrĩrĩ ona mbũri ciao no kũrĩa muoroto ũrĩa wĩho nĩ wa kũgayũkania Gĩkũyũ kia ruguru no mamenye atĩrĩrĩ na Gĩkũyũ gĩa ndĩgathwo nĩ mũndũ ũtarĩ mũgĩ na njĩra ithuĩ tũrĩ andũ ithuĩ tũrĩ andũ mũndũ ũyũ rĩ ithuĩ aratetera mũndũ wakwa nĩ aratetera we ararĩkia mainĩ we kono ũrete tũkaigĩrĩrwo thũmbĩ rĩu nĩ mahiga tũngĩra gwĩkĩria aretetwo no we romboka nĩ ũrete tũkaigĩrĩrwo nĩ mahiga tũngĩra gwĩkĩria thĩna no tondũ nĩ Kimani wa Ngunjiri kana harĩ thĩna tigarĩtwo mũrĩa Kimani wa Ngunjiri nĩ thĩna ni Kimani wa Ngunjiri tondũ ũraikirie reke twambe tuwe ndaikĩtie higa ndangĩrĩ hau reke twambe tuwe break nini korwo nĩ repo ũraugĩte rĩ tũngĩraria cia repo korwo nĩ koigi ũrekĩte ũguo rĩ tũngĩraria cia koigi rĩu tondũ nĩ Kimani ũrekire rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ tũngĩgweta tiga we no nginya ũngĩra rĩndũ ndio koigi nĩgetha ũhĩtũkie no mũhaka nĩgetha ĩtĩkĩrwo nĩ arĩa rĩrĩa andũ a rũgũrũ maraga gũconsultwo rĩ na twĩrwo atĩ nĩ tũrabatara mũtongoria uria thanaga kana ũkwĩkĩra thũmbĩ na hinya nĩ gwĩkĩra ĩyo ĩrarĩ ya gwĩkĩra na ongorwo ũrarĩ ho twĩre ongorwo tũrarĩ ho nĩ ya gwĩkĩra tondũ tũtirakĩrĩ ho na tũrĩ a rũgũrũ na kũrĩ andũ aingĩ mũno a rũgũrũ mũcemanio ũcio ũrarĩ nĩ tũtirona andũ arĩa marenda gĩtĩ kĩa president magĩta mũcemanio ha Uhuru Park kana magĩta mũcemanio handũ hangĩ kĩharo ithuothe ona Raila ndagĩthire kwĩhĩtithio haha kĩharo-inĩ
ongoro Kimani Wangũnji nake ndianenda kwĩhĩtithio rĩ nĩete mũcemanio kĩharo-inĩ Okay. nĩtũgũcirĩra Sawa. no ti gũka gũtwĩra atĩ nĩegũtwara ũndũ wa kerĩ ũndũ wa kerĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwendaga kũgweta nĩ ũhoro wa Mau na ngwendaga kũhoya ũhoro wa Mau nĩgetha nyite mbaru ndiarĩ kuo hĩndĩ ĩyo warĩ kuo arĩ kaũndũ ngwendaga kũgweta ndĩragweta raithi mũno kuga atĩrĩrĩ ũhoro wa Mau nĩ kũrerirwo wega nĩ ũgũcũbwo tondũ nĩ ũragĩrĩire gũcũbwo na nĩ wega tondũ nginya mũndũ ũngĩ nĩ aramunyirwo ciĩtagwo atĩ nyamũ ici mĩguĩ ĩrĩa ĩkoragwo ya thumu ya thumu ya kanyamũ karĩa getagwo gacege onago ũrĩa gekaga atĩ mũndũ ũgĩtwo Murkomen nĩ gacege na arathiĩ agĩikagia mĩguĩ ũguo gũikia mĩguĩ no rĩu ũrũrũ wake nĩ ũrarutirwo na ũhoro ũcio ũrathiĩ rĩu ngauga atĩrĩ niĩ ngauga atĩrĩrĩ ũguo kũrerirwo andũ arĩa othe me kũu nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrutwo nĩ ndĩretĩkanĩria naguo no mwaka tũmenye kũndũ kũu gwĩtagwo Mau kũrĩ na andũ anini na nĩ kũrĩ andũ anene andũ aya anene me mĩgũnda mĩnene mũno rĩ ciao itiaragio ngwĩhoka ũũ tũrauga no mwaka tũrute andũ aya mena nyũmba cia nyeki kuo rĩ noguo tũgwĩtĩkĩra atĩ ona arĩa mena nyũmba cia mahiga rĩ na nginya iganda cia gũthĩa macani rĩ andũ acio nao rĩ no njugĩte andũ acio nĩ moyo ũrĩa ndĩrenda kũgweta nĩ atĩrĩrĩ tũtingĩnina thĩna ũyũ angĩkorwo tũrorota o mũndũ ũrĩa ũtarĩ na hinya no mwaka nginya aya angĩ meke atĩa magwetwo njoke njuge atĩrĩrĩ mbere ya ndeto ĩno gwĩkĩka rĩ 1988 rĩ kũrĩ andũ angĩ marutirwo mĩtitũ-inĩ niĩ ndi ũmwe ingĩkuoria no ngwenda ũrĩa ngwenda kuga thikĩrĩria gatonye ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ andũ arĩa marutorwo niĩ ndi ũmwe wao mĩtitũ-inĩ ya mĩtitũ-inĩ ta Ndũndũri Rũgongo Warubaga Moro Rikia kũndũ kũingĩ mũno andũ marutorĩirwo 1988 gũkĩrwo nĩ marathũkia mĩtitũ ona gũtuĩka maingĩrĩtio kũu mandĩkĩtwo wĩra mũtitũ-inĩ nĩ thirikari baba ũmwe wao na makĩrutororwo na makuma marutororwo rĩ matikoretwo makĩrũmbũiyo ngakiuga atĩrĩrĩ cira nĩ ũracirirwo mwega atĩ andũ aya monetio njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire makaingĩrio mũtitũ-inĩ wa Mau makĩrwo marutwo na maũndũ mao marũmbũiyo matikae kũingatwo ro ũguo rĩ aya angĩ nao maingatirwo mĩtitũ-inĩ ĩno ĩngĩ rĩ maũndũ mao nĩ marũmbũyanĩrio oro hau nĩ ndatiga cia Mau ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũhoro ũkoniĩ mĩkopo rĩ nĩ twarĩtie haha hĩndĩ ĩngĩ mĩkopo ti kĩndũ gĩitherũ nĩ ũraigua nĩ birioni 500 ma 34 nĩ mbeca nyingĩ mũno na nĩ ndagwetire hĩndĩ we gĩtwaragĩrĩria ũhoro wa thirĩ ngiuga Sri Lanka maratunyirwo port yao nĩ China maremwo nĩ kũrĩha thirĩ mbere ĩyo kũrĩ bũrũri ũngĩ wetagwo Ottoman Empire woire mathirĩ maingĩ mũno kuma kwĩ Russia kuma kwĩ Germany kuma kwĩ Ngeretha magĩcoka makĩremwo nĩ kũrĩha makĩoywo nĩ mabũrũri macio mamahete mĩkopo magĩatũranwo ũguo o bũrũri ũkĩnengerwo koloni yaguo rĩu ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kwĩingĩria mũtego-inĩ wa thirĩ o rĩrĩa kũrĩ ũrĩa tũngĩka tuone mbeca icio tũragĩra kũrĩa ndauga ũguo nĩkĩ tondũ warora mbeca iria cirora kũgerera ungumania kana corruption rĩ nĩ birioni 600 na kĩndũ na ici tũroya kuma gwĩ China rĩ nĩ birioni 534 koguo nĩ kuonania ungumania rĩ nĩguo ũratũma tũthiĩ China gwetha thirĩ tondũ nĩguo ũrĩte mbeca nyingĩ gũkĩra nginya iria tũrakomba koguo mũnene wa bũrũri angĩkorwo piũ nĩ arenda kũhonokia bũrũri-inĩ ũyũ thĩna-inĩ rĩ na kũruta nginya thirĩ-inĩ rĩ ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũnyita mbaru na hinya witũ wothe rĩ na tũrũmĩrĩre mũnene ithuothe rĩ nginya namba 2 rĩ nĩ kũnina kĩndũ gĩgwĩtwo thirĩ ungumania na ungumania wathira tũtigũkorwo twĩna bata tũtigũkorwo na bata na kĩndũ gĩgwĩtwo mathirĩ
ateuma naku itoru di Kawona tatarumagirira uria magana one nyonaga tatarumagirira nyoigite nyonaga dionaga kirwa muno nyendaga kuona atongoretie bare yo na gutwira tumurumirire bara-ini yo na ru nyonaga athiete uguo aceme ndonekaga choice yaku no ngĩkorwo wĩna weti choice yakwa kwaria mai weti choice yakwa to nanie ndikĩrĩ choice yake weti ti choice yakwa ti choice yakwa na niĩ ndirĩ choice yake at the same time na ũngĩmũria kana nĩ choice yake ndũgĩtiganage nake no ona ndiũ nĩkĩ gĩatũma mũnjerekerie kare uru ngimwetete kumwira anyite munene mbaruri ngimwira ate ngimwira ate akauga ate aigite tura njeri cia magoti gatanya wambugu tuthi kwa magoti gatanya wambugu njeri cia magoti rekedi kwa magoti riu cia magoti ona kwenda ale bwari no nigetha turikiririe njuge bara ya mundu gwitwo Chief Justice to ndiramonire agikayana ikaine na muno akiuga mati judiciary ndina hota kuheo mbeca ingĩhota gũtũma mathiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa magĩrĩire kũruta and especially mbia cia development cia gwaka magoti no ndũ ũrĩa ngĩenda kuuga ndĩ mũgatonya wa mbũngwa nĩronire mũthenya wa bũrũri akĩrũgama akoiga no new development will take place tũtambĩte kũrĩkia na white elephant iria ciĩna coast ici manuthu gatonya wa mbũngwa nĩ wega kũmenya atĩ ũmũthĩ ũngĩcũthĩrĩria project iria citigĩtwo na nyũnjurĩ wambĩrĩrie na lapset ucoke nyamure ya IT ya Ikamba ucoke urore project tiga icio riu icio ni main ucoke project iria igwo na njira nguhi urenda kuga ate no tware na njira nguhi no nengurikia tware na project yetagwo housing ya ndometagwo borithi seti iturai manuthu na njira nguhi urenda kuga ate for the value of the taxpayer to be seen no mwaka tutigirire project icio twakite igakinya 90% igakinya ingĩ 99 nĩ irekĩrĩrio nĩgetha ituhe value of the money gatonya tutanambĩria honge njerũ no ndinauga atĩ tutiagĩrĩire gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na development angĩkorwo gũtirĩ magoti matakĩtwo nuthu matarĩkĩte no ngorwo kwĩ magoti makinyĩte halfway matarĩ marĩkĩrĩru magoti macio maheo mbeca na ndĩraigũre mũndũ ũcio Chief Justice akĩbakta kuga by December mũndũ wĩtagwo Dona nĩegũkorwo akĩpull out ũngorĩra atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa kuoya mweke ũcio wa Dona project icio ciambĩrĩirio thirikari nĩ yambe committee mbeca na tondũ twamba kuga project njerũ ciambe irũgame nĩ ciambe ciĩkĩrwo mbia hau nĩgetha magoti macio marĩkĩrĩre na mbeca chance yo ya Dona ndĩgatuĩke ya kũra koguo I support that auga atia Sierra support mongererwo bia ku support mongererwo bia riu ndauga atiriri project icio kwama actually uria kwagĩrĩirwo gũthiĩ rĩ igoti nĩ very instrumental na hihi uguo kũra twikire no irituike revisited tondũ ndathikĩrĩria hĩndĩ mararĩ na mũcemanio atĩ no ituike revisited no ti ũguo ndauga deputy president ũraugire nĩ magũthiĩ makuongerera mbia nĩguo araugĩte na aroiga nĩ igua makaya makaya na niĩ ngauga atĩrĩrĩ uguo nĩ wega nĩguo tũgerie tondũ igoti nĩ rĩgũkorwo very instrumental tũkĩgeria kũhũrana na kĩ na ungumania koguo niĩ no njuge thirikari ĩgerie ĩma support na nĩ ndaugĩte haha ngauga ona kũhingũrwo magoti express atĩ mũndũ anyi okorwo nĩ gakuia tondũ rĩu gwatha nĩ mũtongoria na no amenya kũnyita ũndũ kũnyita wĩ ika anyita twarwo igoti-inĩ rĩgathiĩ issue ta ya petition ciro ũcio ũgeka atĩa ũgathiĩ weherete na tukamenya atĩ wĩna time frame atĩ mũndũ ũcio tondũ nginya ona kĩwatho ũrĩa gũthiaga na investigation ũngĩreka ũhoro ũyũ ũthiĩ ũgĩtĩkaga time nginya witnesses amwe nĩ manjagia kũra makaigua nĩ manjia gũtuĩka threatened na maũndũ ta mau koguo niĩ no njuge tondũ kwĩna bia maheo na tũgerie kuongererwo magoti issues cia corruption ikorwo a fast tracked nĩguo tũhote bia ici tũrauga tũratinda tũgĩkomba o ũrĩa ũraigua citige kũra nĩguo gũkorwo kwĩna development okay na gatonye kire ho cia tũrerwo na ite b na hari ingĩ nacio ciarĩ na haha tũtwarwo icio nĩ kĩndũ already rĩu niĩ ona ndiarĩtie na andũ aya nĩ manja kwaria rĩa kerĩ nĩ ũrĩa ndĩrenda kuuga uga reke njuge tondũ korwo ndiarĩ wa kuga ndingĩetirwo koithi nĩ ingĩetĩtwo mũkiri no aigua na maitũ nĩ oĩ kwĩ mũkiri no akĩnjĩta koithi mũigana no nĩ mũrata wakwa mũnene mũno
no ti mukiri wa gukira no ni akinyirie bunge ona mukiri wendo uyu urenda ngire njitagwo mukiri wa gukira riu ri ni uria ndirenda kuga ni kunyita mbaru ati judiciary ni yagirirwo ni kuongererwo mbeca mbere umenye andu acio tukwanja na kumaima mbeca tuime projects icio mbeca tucoke tukinye handu hangi tuge tutimahurite kuigana matire maranyita ndafu tuge abotige tuge mishara yao ri ndiagirirwo ni gukorwo na ugitiri no judiciary ni ri kindu gitagwo security tenwa ni kuga ndirauga ndauga atiri andu manjaga makigera gacira magithie handu hanari ungiona andu moya ikinya riri urona mbeca ndireciria atiriri no aria macithondekire uguo ruhonge rwa magoti honge nyingi ongerwa nginya even the office of the president no riu uria ndirenda kuga ni atiriri magoti ni slightly different in the sense atiriri guku mutaratara uria twathagwo naguo witagwo democracy no koragwo na honge ithatu ruhonge rwa thirikari ya president ruhonge rwa legislature ya gakuya na ruhonge rwa judiciary honge ici ciagiriwo ni gukorwo ciganaine hatire ruhonge rwagiriwo ni gukorwo na hinya gukira ruria rungi otherwise ni tukuinamania nyamu yo yetagwo democracy nikio ndirauga atiriri riria mekuheo 14 billion ni bunge kwa jama ni bunge no ri na andu aya ni magerete ngero nyingi muno ri ni ndirecirie mareka goguo on behalf ya executive and I fear tondu ndingienda kunyithania munene na ndeto ta ici no ngikeri horo wa executive ndirari horo wa munene as a person no ngauga hakwa mwenyewe ingenda kuona magoti makiheo mbeca njiganu cia kuongerera magoti-ini bururi-ini tondu amwe aitu twanatwarwo igoti-ini tuthitangitwo tugacoka tukaigwo hau makiria ya miaka 10 tutari twaciririe na gutire kindu kiruo ta kwirwo wina cira na cira uyu waku ugatuika ndugathira tondu nduri hindi uratwarwo igoti-ini tondu majaji ringi matire kuo na maundu mangi ma mithemba ucio undu ungi tumenya atiriri ungiona mundu urakuhura na mbeca cia gwikuria ri mundu ucio no akuhure na njira ingi ndukae guikara hau no riu kiuria ngeuria atiriri nigetha cira uyu gatuo ukinyio ati 14 billion kuma kuma that one ri ciuke 14 ri andu aya ka matarari na consultation marekite either na committee ya budget ya bunge kana we minister wa treasury mundu kwitwo Rotich kana mathire makiheana ndeto ciao ciracoka iraigi nowo undu uria ingienda kuga ni atiriri magoti mebata muno no riu thina ni atiri ndirauga o uria gakuya auga no uria mundu gwitwo repo riu ndeto ici no ciage hari na kaundu sinata wa mbere unyite undu umwe gatonye this is a budget making process ndigukoragwo na kindu gitagwo sealing na sealing ndondekagwo treasury gutire mundu mitaga ceiling ukoragwo below the ceiling and ministry ciothe kire budget ikoragwo ngicinda book authorize no cia kora cia the ceiling no nginya maybe kuligana na holela no that is not an excuse no koigi ni ugutoherukana rwaku reke ndikie rwakwa na mathaa metu ni mathira mathirire ngagirikirire njuge thirika no ndinacokerio kiuria ni mweci ni supplementary kiuria ngukuretie atiri supplementary 1 supplementary 2 supplementary na supplementary 3 na kuria gothe gukorwo na deficit cihuragio ni supplementary ngukuretie atiri tikuga tondu ni mahetwo 14B matigo consider supplementary 1 na 2 na 3 ngukuretie atiriri andu acio ni metitwo ni committee ya budget kumuria mbeca iria maoni kuringana na mabataro mao niki ni mbeca cigana marabatara kana matiaheirwo opportunity wagicokerio na issue ya supplementary kungiko icio citiganite ri matigo kiheo supplementary 1 na 2 na 3 niki gutuma in the meantime ri megukorwo matangikirutana ciothe matingirutana that one at the same day kogwe no onaroni mundu agithie kwa kanyma nyumba ri ndaheagwo ciothe uthio kihago ibe we uraruta ino we ni assurance uraheana we ukiripresent ministry acha ni gwiciria ta mundu kana uraheana ri assurance acha ni gwiciria ta mundu no andu aingi muno marathikiriria nditimurano na no mamende kumenya ona majaji no mende muno kumenya
menya atiriri That is the reality. mundu ucio araria ciwa judiciary riri Absorbing. araria on behalf yao araria on behalf ya turece Thank you muno nä gå korwo mwena ithe wa inya wa må thä. Nä makå rå gå kä ra hä a. Å tukå mwega.